ko nä njå muthuri uhetwo gitio nginya kå nja wa bå rå ri na gå Kenya rä rä u niä ndakå hoya å ndekere na niä ndikanyua rä ngä na rä coka kanitha. Mr. Taban na må ndå å gwä two Ihara må thä nä meyumä ria na nä ma address the nation na moiga ndeto icio iraragio cia må ndå wetwo Matumbĩ irarĩ cia maheni na irarĩ crowd chasing. Ona Ihara nĩ ahoya apology. Rĩu rĩ niĩ na ndirĩ hau, niĩ thĩna wakwa wĩ haha. Hĩndĩ ĩrĩa ndeto icio ireyumĩririe mũndũ ũgwĩtwo Zaku nĩ araririe aroiga nake mũthuri ũcio nĩ arĩa amũ approach na magĩkĩbanga na ũrĩa mabanganire na agĩkĩheo kanyamũ karĩa aheirwo, agĩcoka akĩona ndeto icio itirĩ na ũtheri akĩ-withdraw. He mũthuri ũngĩ ũraririe aroiga atĩrĩrĩ atĩ onake nĩ approachetwo nĩ mũndũ ũcio we nginya nĩ aheagwo V8 atwarithie. Harera Mr. Ihara angĩkorwo nĩ ũrĩ watũmĩra mũthuri ũcio njaga ciaku ũmenye no egũkwanĩka tondũ masharti make nĩguo akũhe mbeca. Ũndũ wa mbere ndawambe ũmũtũmĩre sehemu nyeti, ũngĩmũtũmĩra icio akene mbeca nĩ akũhe. Koguo nĩ arerĩte mwanake ũyũ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrĩ wamũtũmĩra ũmenye no egũkwanĩka. Rĩu niĩ na ngĩũria atĩrĩrĩ nĩkũ mũkĩonire nĩ agũkĩanĩkwo mwaku nĩ kwa ũhoro ũyũ tene ni tene kana nĩ kĩ gũthire kana nĩkũ muonire nĩ kwĩyumĩria andũ angĩ ingĩ moke ma complain mwaguthũka mbere tondũ harĩa hoimaga kanyamũ rĩ niĩ njũĩ andũ nĩ moĩ kũhamenyerera mũno. Nĩ hinya wa mbeca waririe haha ĩ kana nĩ kĩ gĩthire na mbere. Andũ arĩa monekaga marĩ ahonoku nĩo makoragwo kũu thĩiniĩ mũno, toguo ngorino itige gũtũkua wana tũrĩ ogĩ na tũrĩ andũ agima na mũndũ ndagacoke gũtwĩcirĩria rĩu. Ona ningĩ aroka gũtwĩra taũ aroka gũtete taũ.